Nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga mwena wa Samson Corner kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kwetĩkia marokete kĩroko mũndũ arĩ keheri-inĩ gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ nyene mahoya-inĩ. Bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai, ndwagaga maĩ, mbura kana gĩthaka. Wega no atwori aguo matũre magocaga Ngai. Ũguo twamwĩrire atũhe thayũ na ithurano ciĩna thayũ na nĩcio atũheire gũgĩthurano kwĩna thayũ ona kuonekete ta andũ me hatĩka-inĩ Ngai witũ agĩtũhatũra. Mahoya maya marĩa matabanagio o mwaka makoretwo kwa ihinda na kũrĩa etĩkia aingĩ metĩkagia atĩ mahoya mao nĩ macokagio wona mathiũrũrũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ maita 7. Twagire na gĩthurano kĩna thayũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahetirwo gĩkio ũrĩa ũngĩ kĩara ritho, na nĩkĩo twĩ handũ haha kũmwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ atũmenyereire. Twĩna itũmi nyingĩ mũno cia kũmũcokeria ngatho na atũhe mwaka ũngĩ o mwega. Na kuona atĩ mahoya ma mwaka ũyũ mauma na arũmĩrĩri aingĩ makĩringithanio na ma mwaka mũhetũku rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, etĩkia no mathiĩte na mbere na kuga atĩ no makũhoera bũrũri. Niĩ ũrĩa ingĩũria athuri arĩa angĩ othe tũtigĩte na gũkũ mĩciĩ-inĩ, nĩ ndĩramoria moke tũnyitanagĩre nao gũkũ mahoya-inĩ maya ma Kĩrĩnyaga, na nĩgetha mwene Nyaga ahonie bũrũri ũyũ witũ na atũrathime. Oho etĩkia nĩ mahoeire bũrũri kũgĩa ũrũmwe gũkũ rĩtana rĩa gũtĩa thirikari ĩrĩa ĩho kwa ihinda rĩrĩ rĩgĩikio nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere mĩhang'o-inĩ yaguo. Hapa hamna tofauti ya udini. Hapa tunachofanya ni kumsadiki tu Mwenyezi Mungu peke yake, na wakati tunanyanyua mikono yetu hatumaanishi Mwenyezi Mungu yuaishi hapa kwenye huu mlima. Hapana, ni energy tunapata kutoka, ni energy tunapata kutoka kwa huu mlima. Samuel Kamitha nĩ mũtabania wa mahoya maya na augĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ makenereire nĩ ithurano iria cirahĩtũkire kuona atĩ bũrũri ndwarikire hahũ-inĩ iria icũngagĩrĩrio nĩ ithurano. Na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũhota gũtũmĩrwo nĩ Roho Mũtheru, rũgatũmĩrwo nĩ Ngai, rũgathiĩ rũkavũti karebe-inĩ kamwe, ũcio ndwarĩ wendi wa Mũgĩkũyũ, nĩ wendi wa nyene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Samson Corner kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.